Thutha wa miaka mugwanja ya ruo na minyamariko ya ndwari, riu nindikitie kuhona. Ino ni miario ya Apostle John Paul wa kanitha wa Judah Altar of Victory mwena wa Ruiru, agitariria wira mweru riu uria ahetwo ni ndagitari, na ni thutha wake gukorwo athiete mwena wa India ta ciumia igiri hetuku, na riu agacokereria na ndumiriri ijeru kuma kuri marigitari aria mamwirite agutura anywite dawa muturire-ini wake wothe, no riu akunywa dawa kwa ihinda ria mwaka umwe tu, kuona riu mwiri wake ni wambiriirie gukorwo ukiruta wira ta mutugo. Higo na ngoro yake undu umwe enaini ni ciambitie gucokereria uria ibatie gukorwo ihana. Githika muno my online family, o haria hothe ungikorwo ukindora uri, jitikiria nyambe gucokeria ngatho my online family o haria hothe uranyona uri, ni tondu kuma mwaka wa 2018 ni ndambiririe guthinio ni mwiri, na ni ngoretwo ngithinio ni mwiri muno, na ni ndwari ikoretwo iri nditu muno, na mwaka wa 2022 ndio thabari-ini na bara-ini yo nditu. Thutha wa kuigua ni humire, ni ndokire social media, na ndoka social media ngianjia kumukaira, na inyue mukinyamukiria mukindeithia kurua na murimu muritu ndarwaga naguo wa colon cancer na multiple organ failure. Ni muiguire tha ni tondu wakwa, ni mwatuire matua mukianjia kunyitirira o mundu uria ahotithirio ni Ngai, mukianjia kwihinga na kuhoera, na mutiekire maundu macio mothe ni tondu wa kumenya, ni tondu ndi wanyu, kana ni hari undu mwenda kuguneka naguo. Mwekire undu ucio ni tondu tu wa gukorwo mwina ngoro ya Ngai. From the deepest of my heart, itikirai kwamukira ngatho ciakwa. Ari othe mukoretwo mukinyitirira na platform ile ciothe ngoretwo ngihetukira: YouTube, Facebook, TikTok na channels cia TVs iria ciothe cinyitirire na cikoretwo cigithi rugendo ruru nani. Itikirai kwamukira ngatho ciakwa. From the deepest of my heart, dauga thank you, thank you, thank you. Ndi na ciugo njiganu cia kumwira, ni tondu bara yo irari ndito, moritu makoretwo me maingi, kurua na cancer na multiple organ failures na other challenges hetukire ti kaundu karareka ndito, ti kaundu karareka huthu, no ni tondu wanyu gukorwo munyitete muguoko, gukorwo mukihoera na gukorwo mukinyitirira. Bara iyo ni rahuthire, na bara iyo ni ndirahotanire. Umuthi ndoka gukwira undu umwe. Thutha wa miaka iyo mugwanja kuma 2018 riria ndambirie kurua na colon cancer na multiple organ failures, nginya riri ndirathire India rita ria mwisho, ni tondu riu ni tucokete bururi witu guku Kenya. Ni ndirathire India na madagitari marakijika review o uria mamenyerete, magithondekaga health sessions cia treatment ndari thijikwo, ngiritagwo koroti ndirari nayo ngoro. Madagitari ni mararikirie kunjira riu mathima muno na mathurima wega biu, ni marona ati ndina ugima mwega wa mwiri, ni tondu higo na ini na ngoro ni ciambiriirie gucoka nomo uria ibatie gukorwo cire, na maranjira riu no manjire with confidence ni ndahonire cancer na ni atigirwo na thutha, na gutire naye ni alamu ya recurrence. Ni honete na ni ndira improve wega organs iria ciothe cirari na thina, tondu organs ciakwa ciothe irari na thina cia mwiri ira supportagwo, ikoretwo igisupportwo ni dawa, na madagitari ni manjirite ati ngubindu kunywa dawa miaka iri yothe gutura muoyo, kuona organs ciakwa itingihota gukorwo ikifunction wega itegu supportwo ni dawa. No arogocwo Ngai uria ugarura report
ĩrĩa yarĩtio nĩ tũnua twa andũ. Kuona Ngai witũ ndonaga ũrĩa tuonaga na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ wa mwanya. Nĩ ngũnyiha mũno kwĩ Ngai na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ mandagĩtarĩ marĩa manjĩrĩte atĩ ũrĩa mona organs ciakwa ngũtũrio nĩ nda mĩaka yothe ĩrĩa ngũtũra muoyo. Thutha wa gũthima na kũnjĩra nĩ marona rĩu nĩ njokereirie na nĩngĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ na organs ciakwa nĩ ciambĩrĩirie gũcoka normal ũrĩa cibatiĩ. Maranjĩrire ngũnyua ndawa o mwaka ũmwe tu. Ngacoka mwaka wa 2026 mweri wa gatatũ India manjĩke review na nĩgetha mamenye ndawa iria mekũwithdraw. Na kũrĩa bũrũri wa India matiũĩ ũhoro wa miracles, matiũĩ ũhoro wa Ngai mũno kana ciama, tondũ maranjĩraga magic. Maranjĩra nĩ tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ ũreka magic. Nĩ marona ndawa icio ũrĩa maugĩte ngũcinyua mĩaka yothe ĩrĩa ngũtũra muoyo tiguo nĩ mekwanjia kũwithdraw. Nao makanjĩra kũringana rĩu nao makiuga nĩ tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ ũreka magic. Maramĩta magic no niĩ nĩ njũĩ nĩ ciama cia Ngai. Nĩ possible ndawa icio magaciwithdraw ciothe nĩ tondũ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũra respond nĩ ũramagegia na tiguo ma expectaga. No niĩ ngauga nĩ tha cia Ngai na mahoya marĩa mũhoete, kwĩhinga mwĩhingĩte, kwĩima mwĩimĩte mũgĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wakwa ona mũtanjũĩ. Ngai witũ ndakanariganĩrwo. Ngai witũ ndakanareke mũkaunwo thimo nĩ tondũ wa maũndũ ta marĩa ngereire. Ngai witũ ndakanareke mũkonwo njaga nĩ tondũ wa maũndũ maritũ ta marĩa ngoretwo ngĩgerera. Jehova Ngai ndakanareke mũkagirĩka naruo kana mũgekora werũ-inĩ ta ũrĩa ndĩrakoretwo ndĩ. Jehova Ngai arotũra mũtirĩre gĩthithi inyuĩ na ciana cianyu na andũ anyu ona gwata maũndũ manyu. Jehova Ngai aromwĩtĩka na aromũcokeria mahoya marĩa mothe mũhoete. Aretĩkĩra tu kũmuonia tha ciake nĩ tondũ wa ũguo mũtũrĩte mũnyitĩrĩire na ũguo mũthiĩte na nĩ rũgendo rũu rũritũ kuma harĩa mwanjoereire 2022 tondũ nĩ ndaiguĩte nĩ nginyĩte mũico. No mũgĩũka mũgĩtuĩka bamĩrĩ itũ mũkĩhe mwĩhoko na mũkĩnyonia wendo wa mwanya na wa magegania. I don't take it for granted. From the deepest of my heart, thank you, thank you, thank you. Jehova Ngai arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Arodua kagondu kaigongona kuona nĩ mũtũrĩte mwĩrutĩte thĩnjo, mwĩimĩte, mwĩhinyanĩrĩirie nĩgetha mũrũgame naniĩ, mwĩimĩte na mũkehinga nĩgetha mũhoere. Ngai arodua kagondu kaigongona atĩ maũndũ macio mothe ngereire kuona nĩ wĩkĩte na nĩ ũkoretwo ũgĩka ũrĩa Ngai arakoretwo akũhotithĩtie. Jehova Ngai aroriona rĩrĩ igongona itheruma. Ndakanareke we na mwana waku na mũndũ wĩtanĩtio nawe akagerera ruo ta rũu. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũragerera challenge kana ũndũ mũritũ ta ũcio, Jehova Ngai aromũhotanĩra. Ngũmũhoera Ngai amũhĩmbĩrie na wendo wake na tha ciake. Arotũra arĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũrotũra mũrĩ andũ ake nama. Aromwerekeria gĩthithi kĩũrĩte o kĩngĩ na wendo mũingĩ na wa mwanya. Mũrotuĩka marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ. Mũrotũra mũrĩ marĩtwa matheru mbere ya Jehova Ngai. Na Jehova Ngai arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Ndirĩ na ciugo njiganu cia kũmwĩra thutha wa mĩaka 7 ya mbara nditũ ya mĩrimũ na nguraro na moritũ maingĩ hetũkĩire nĩ tũtoretie mbara, nĩ tũhotanĩte mbara. Mbara ĩrĩa mũrarũire, rũgendo rũrĩa mũthiĩte naniĩ rũu rũrarĩ rũritũ mũno, rũu rũrarĩ na ruo na nguraro nyingĩ mũno na challenges nyingĩ. Mũndũ wa Ngai, mwana witũ, baba witũ, mami witũ, my sister, my brother kana mwana wakwa wĩ hau, it wasn't in vain. Jehova Ngai nĩ atũcokeirie mahoya. Jehova Ngai nĩ atwĩtĩkĩte. Jehova Ngai nĩ ekĩte na agatũhingĩria. Rĩtwa rĩake rĩrotũra rĩgocetwo tene na tene. Ngai arotũra kumĩtio tene na tene na inyuĩ. Jehova Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Ndirĩ na ciugo njiganu cia kũmwĩra tiga tu o gũkenera wega wa Ngai na kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ twaga kũnyonia tha ciake. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ona ti gũkinyanĩra nginyanĩire, no gũthura arathurire tu kũnyonia tha ciake nĩ ũndũ tu wa ũtugi wake, nĩ tondũ tu ũguo nĩguo we Jehova Ngai we mwene atariĩ. Rĩtwa rĩake rĩrotũra rĩgocetwo tene na tene. Ngai witũ atũre mũrathimĩte. Niĩ ndirĩ na ciugo ma
njiganu cia kũmwĩra o tiga kũnyihĩra wega wa Ngai na kũhotwo nĩ mawĩko ma Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na atũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Shalom, shalom.